Makĩria ma arutwo 600 arĩa maumĩte bamĩrĩ citarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi ya gĩthomo gĩa cekondarĩ mwena wa Kahawa West gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ. Mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno Clement Kamaru augĩte atĩ aciari aingĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte noguo kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmahũra njeki tamu-inĩ ĩno ya mbere. Kamaru ongereire atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo arũgamĩrĩri a wodi nĩ gĩbatiĩ kuongererwo na kuona nĩ makoretwo na moritũ ma gũkuatha arutwo arĩa othe marabatara. Kuona ceki yake nigetha ahote gũtwara mwana wake cukuru. Aciari nĩ maraumia mũno, na ũrĩa tũrenda nĩ atĩ tũ focus mũno mũno na ũhoro wa gĩthomo, tondũ andũ ta ithuĩ gĩthomo nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye handũ harĩa tũrĩ. Koguo ũrĩa tũrenda nĩ atĩ ciana citũ cia gũkũ Kahawa West cikorwo nĩ cirona gĩthomo, na tũtirenda gũtiga mwana o wothe thutha. Mwana wothe wĩ mũciĩ nĩ athiĩ cukuru, tũmenyage ũrĩa tũgwĩka mwana e cukuru. Ũguo nĩguo tũrenda twĩ ta Kahawa West, na nĩ tũkauga thengiũ mũno nĩ thirikari nene ĩtongoretio nĩ William Ruto na thirikari ĩno ningĩ ya mũtongoria witũ Gavana Sakaja, nĩ maũndũ marĩa matwĩkĩte na tũkauga nĩ thengiũ mũno. As long as we nĩ warehe fomu ciaku na nĩ ciakaguo ciaroreka ciĩ njega, no nginya wamũkĩre ceki ũrĩa ĩhana. Koguo niĩ ta mũtongoria o wa gũkũ kana mũikari wa gũkũ Kahawa West.